Origiri gatho nyingi muno ni guthie na mbere na guikarania na ithu thiini wa tabarira ya Ndurumeni ni ceceni ya Inoro TV atiro ndutanganja no tuthiete o wega na muthenya wa muthi mucirithania munene Martha Koome ni akorirwo agikindirwo view wega thiini wa bunge na abunge makorwo magikiaririria na makiuga kuringana na thuthuria uria wikitwo ni akiagiriira gukorwo akioya giturwa kiu macio ni mutuko tukiaririria nyingi no turiurania ciigie BBI ni maundu maingi muno marariririo kumanagia na haha ri ationge nirakigwithirio ni igoti kumanagia na haha ni makinya mariku mangikorwo makiotwe na mugeni witu no Paul wa thutha ni wakiri na muno wigie maundu magie gativa. Karibu sana thiini wa tabarira ya Ndurumeni. Thank you muno bwana Njega. Ndakena muno. Na tugacokia ngatho ni kuya kanya gaku na ukorwo ugiuka kwaranĩria na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ maũndũ matiganĩte reke twambe twanjĩrĩrie na kũrĩa bunge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nyonire abunge nĩ makindĩrire mũndũ ũgwĩtwo mũcirithania mũnene Justice Martha Koome na ndagĩcoka ndona ona thĩinĩ wa Kenya Gazette ndakiona nyingĩ no agũkorwo nyingĩ agĩkĩrwo ho agĩtigĩtie o gũthi kũrĩa gũkĩhĩtithio ũthingira wa iregi. Tukiuma haha nĩ maũndũ marĩkũ me mbere wa Martha Koome makiwatho thiini wa bururi uyu? Thank you muno nema ugo nigo guthire na mbere na nitukenete muno ithuĩ ta andu aria tugithiaga igoti ni tuhuthagira igoti hakuhi o muthenya. Nitukenete muno tondu riu gite gia Chief Justice riu kina mundu substantive riu uikarire hau ukorwo ikarire hau mathaa kana thiku cigana na ciroka. Wira uria wi mbere wa Chief Justice mweru ni muingi muno. Wa mbere kwina COVID na magoti maingi makoretwo makiruta wira ti 100%. Maingi mara kuigwa na igoti rimwe riraikara umuthi riu ringi rireka macira virtually kwina mathina maingi marehetwo ni uhoro wa COVID. Kugathia ukaigwa COVID na ingi igoti riri rikahingo wiki kana wiki under section 17 ya Supreme Court Act. Aruge Court of Appeal athie direct kule Supreme Court. Riu ena ariona na option nyingi Attorney General. Reke tukehe kindu kiretwo timelines kana kahinda thiko na iria usiro wagiro no gukorwo ukioya taru arugite nouga the watho ni umwitikiritie kuruga na this straight kuri Supreme Court. Na sio timelines igoko cihanate appeal notice no ginye fairwo with thiini wa thiko 14 kuma hindira itua ria tuo na itua ria tuirwo aramithi wiki irathirire uguo ndathi kumugonja irathira rucio uguo hena thiko ingi mugwanja uguo na Attorney General ni afairire na ihenya muno. Uguo bado ari ona thiko ingi ta 8 cia kwihariria arafu riu afaira atwara document maratathi make igoti ritire na timeline ciekiritwo watho indi cia kuga mutwe na ihinda riganona no nikio arathia kauga cironi ni wa hinahi ni agent thikiriria ithaici riu igoti ni riuga ni tuona cironi hina ihenya rikitwambe tuguthikiriria na nginya High Court application ino ya ira tukwaritio horo wayo igoti o riri riratuire itua riareherwo application raugire ino application ni ana ihenya muno reke itumithikiririe na ihenya certificate ino ya agency itumithara certificate of agency igoti rauga ciro ni agent reke tuthikiririe na ihenya murehe maratathi by mweri 20 na tumuhe itua mweri 26 nona ni hida inini muno uguo ni marauga tigo no marauga atiriri tutikwamba kurugamia itua riria twatuire aramithi uguo kuma riu ginya mweri 26 bado itua riria no rirugamite. Tondu hau niho nyingi nao andu marenda kumenya nao IBC
na makauga no meguthi igoti-inĩ tondu ni marerwo atiriri na inyu mutirai na wigirĩrĩki by the way wa uko mugika maundu maya mothe nake mundu uria urerorera akoria atiriri uguo ni gukimaanisha matikire na wigirĩrĩki nginya wa ithurano iria nyinyi mekithitie kana ni kuga atia ona gutirakire na githurano neira ona neira ithurano irare bonchari kurai na rori juja kurai na juja icio ciothe ni marekire na ni mekite ingi nyingi muno riu ri gwagituika matire na itawakora matire na uigirĩrĩki wa gwika wa gukorwo magi transact kana magika ithurano ri kanona referendum ri kana na kũrora signature ri riu makoretwo magika atia na kwina itua ria igoti riekitwo no high court kuritio mundu athiete igoti-inĩ akauga aca IBC ndegeke githurano giki ndiga transact no igoti rikiuga aca ni mahingitie quorum tondu athoni metikiritie riu high court riu ino ya judge atano nere ingi ya judge umwe mativo riu hena matua meri matahanaine uhoro cio wa IBC uguo IBC ni wega nao magithie igoti-inĩ tondu noe o igoti riri ria Thursday rirakiugire mundu kihuthirite mbeca cia muingi na njira njuru ni akiagire gucokia IBC matigukirwo mbeca ici mwikoretwo mukihuthira ri cokiai utigicokie mbeca ci kariki uguo IBC no nginya makorwo mena fata no nginya macoke mathigoti-inĩ marore uhoro ucio uyu turawariria wakiri wa thutha ni tondu ni uhoro ukoretwo wina emotions kana mawigwi maingi muno kuri aria marakenda BBI githie na mbere na kuri aria matarenda BBI ithie na mbere na haha ni hori ukiuria kiracoka gikaingira ukaigua ndeto nyingi muno irario gukerwo gutire quorum igoti riri ringi ria gucokia cira riko court of appeal na kuo gutire quorum na ndu nyingi no aturehere uhoro ungi ati tutekuonete ati ona no mathie na mauge ni meguthie direct kuri Supreme Court thutha urire haha quorum na ici cia magoti ciugaga atia uhoro ucio wa kuga ati court of appeal ndina quorum ucio ti uhoro wa ma aca court of appeal ina majaji me kindu 11 na to nginya maikare majaji 11 ona bench iria nene tungikiuga ya majaji mugwanja ndigukiigana uguo icio ni ndeto icio ti ndeto cina wigirĩrĩki ona hanini uguo court of appeal ni njega uguo uhoro wa quorum ucio ni uhoro utagiriire gukorwo ugithumbura mu kuguti uhoro ungikorwo wiho ti uhoro ungikorwo wiho in the circumstances kana kwa kahinda karia nao mangeciriria mucirithania munene chief justice nake ni akorwo akihitithio na mecirie ona reke tutigathie reke riu ona tutikaigire to no atwira ni under section 17 ati ona no maruge court of appeal na mathi straight kuri Supreme Court hagikinya haha ria meguthie igoti-inĩ ria Supreme Court na mitaratara igukorwo ihana atia igukorwo wira uria munene muno ugukorwo kuonia igoti ria Supreme Court ati o ne cira wa mwanya ucio utoshira wa kawaida uria hitagwo exceptional circumstances ni maundu ba mwanya muno meha na ni maundu serious uguo igoti riri tuthikiririe please uguo no nginya mathima ma convince igoti uguo na igoti ringikiona ni uhoro wa mwanya then mauge maheane leave hitagwo leave rutha rwari gukiappeal directly no nyende tucoke nyingi haha ni magiciria mathie Supreme Court aya nao mafailite cira uyu makauga o ni gwithio turathitanga aya nao ati uhoro wao tondu omatigwo atia omatigwo na kanya kariku Supreme Court igikirora uhoro uyu either way riu mundu ria wagicinda cira ri agirwo kuhuruka na uhotani wake cira uyu wa appeal ri ti uria wacindire uratwara
uguo ri ni eterere mundu uyu wa utaragicinda ri ahande cira kuria ekuhanda mathima mahurane kundu kuriku mahurane kundu ku mundu ra wahota cira ti we wiraga uyu ungi ni wenda go challenge ucindi wakwa ri undu ari igoti riri uyu ungi niwe tuaga itua guthi guku okay na uyu ungi no kioge ndwagitwara igoti riuru ndwagirwo guka guku agirwo guka guku kungi na ciro gagiteanirio uguo icio ni andu marageria gutukania muingi tondu cira oko wi straightforward kuma igoti riri uthi igoti riri ringi na cira watoro igoti ni ukuheo ihinda riaku ufaire maratathi mako ni tuonete atongoria aingi makiandika marua makauga tutikenetio ni itua ria igoti majaji maya mahana majaji maya matahana ni tukwenda igoti ria jegwiciria kuringana na uhoro uyu ni tuiguite angi ona makiuga riri igoti ni igoti ria activists kaiguo ni maretwo activist judges maundu maya maria mararioja na muno ni atongoria amwe aria meiturwa nene thiini wa bururi na mo mangihota atia kuhotomia kana kwagirithia cira uyu ore ngiuga ni ati gwiciria andu ni marakiriganirwo muno haria tumite na ni wega muno nigetha ona andu makigweta maundu macio ri makamenya haria tumite ungirikana Njenga 2007 mwaka wa 2007 andu mathire githurano gigikwo ginya katiba iyo no yaugite mundu uria wa utana shinda githurano gia president athie igoti-ini athitange na cira uthie na mbere no watuikire atiri igoti riu tutiguthie tutieteketie igoti riu uguo tutiguthie igoti-ini tuguthie barabara-ini riu gugithie ugo na wakiona haria twakinyire riu kuma 2007 2010 katiba ino njeru igiuka gwikwo githurano kia mbere gia katiba ino njeru 2013 andu matiathire barabara-ini ni gwakire na ngahia haria na haria no ni kwathirwo igoti-ini cira uria wa Raila Odinga 1 ugithio hindi ya Chief Justice Mutunga no itua rigituo na aikiuga cira wathiu no tume hau uguo ni wona ni gwathirwo cira igoti-ini 2013 getuke 2017 gwikwo githurano mundu gugicindwo ni mwena umwe mwena ungi ndwacindire mathire ku igoti-ini na o aria macinditwo 2013 no macindirwo 2017 no matiateire mwihoko na igoti magithi igoti-ini riu hatu 2021 ungirora andu mathiete magite na metikitie igoti kuma 2010 na ginya andu magathi igoti-ini muno na igoti rikaheana matua mara itua ritari ria mwena wa thirikari kwina judgment nyingi muno thirikari icinditwo kuma hindi iyo uguo riu ri tutigetige kuhura igoti okondu netikania na itua ria igoti ri ni ndatariria wega njira iria mundu agithiaga makinya kuhura mucirithania reti wega tondu gwathi uguo tugucoka o haria twari 2007 na tutigacoke hau ti handu hego na hanini uguo andu acio marahura judges oko mundu ena thina na judge ningiuga akithie akireport ni kuri mutaratara okorwo ni ukiwe jaji Njenga hana no wagithie ukauga ona ugikorwo ndukenetio ni itua ona ni kwi matua magiukaga ngona haha wita wakiri tiguo ndireciretie no reke ngithie appeal no kuhura jaji o hindi ciothe ri ti wega muno igoti wa kaida gaka ni rirakorwo likirorwo muno na likiariririo muno taru ni ndaigua ndudu ya magavana kana ganjo ya magavana ikiuga ihenya riria igoti riroire ria gucoya in
munini wa governor wa Kuria Wajia ndirariria haraka muno na haha no twende kumenya nundu tondu ni turona magavana maingi maria maroka makirutagwo magicokagio mitaratara ya kusoya in governor neo munini wa governor ikoragwo hana ate riu hauri gushiria mundu ni gutire mundu agire guki kurakara hindira maundu mekwo na ihenya to ninge maundu mathika hora mundu no ekunegena riu tugika atia tondu watho ni ugite wega uria governor kirutagwo wabici motion yajagio haria county assembly igekwo igasupportwo ni 2/3 ikahetokio kana ikagwa yahetokio igatwarwo kwa speaker wa senate na thiko igiri matu muthe no nginya twarwo by Friday mena thiko igiri nona mena mahinda meretwo wega na ke speaker anyita thiko mugwanja no nginya ete senate na okome guthi committee ma form committee ya ku investigate governor na no nginya report irehwo senate thini wa thiko 10 na no nginya senate nayo itwitua nginya hau ri ndigwiciria handu hararugirwo maundu mothe marekirwo thini wa mahinda macio riu senate ri ndirakiugire netikania na committee report governor arutwo ni hagurwo na maravote kugwika ni simple majority ya delegations ya nominated no mekũrugama thutha wa ni delegations half of delegations barakiuga ni akirutwo riu ri niki kigigweterero kuma hau kogo ala thire na rasoyo in ni kurigana na watho ni fio thiko ici kenda gutwika ate no ngiagia akorwo asoyetwo in gatagati ga thiko ici kenda riu okorwo ni thiko icio ri no asoyo muthenya wa mbere wa keri wa gatatu nginya ucio wake no ndugathi muthenya wa ndugakire riu maundu maiko na ihenya ni tunegenire maundu meko kahora ni tunegenire reke maundu mathie na ihenya na mitaratara to niyo na inji no makenda gukikorwo na governor wakiri ningira tuthiange na mbere tondu ciuria nacio no nyingi hwaini wa muthe no nderwo mathaa maitu namo magithie matengerete muno na nicio no tugwita ringi tondu ni ndakimenya no gukigia na appeal na no atuhe uhoro wa section 17 wati no mesirie mathiete thiini wa igoti ria supreme igoti ria supreme ria giro ni guthikiriria na thiko cigana ciro hatire mahinda maria merito no igoti ri kuga ni agent tuguthikiriria muthenya fulani kogo muthenya wa guthikiririo kahinda karia makomahanite gatikoragwe kahinda atikara riu ni igoti ri tuaga ni igoti ri kuona uria uritu wa ciro cio no ukorwo ni wiki imwe wiki igiri wiki ithatu ni ukiringana na uria igoti ri na wira uria igoti ni riu asante ni ngatho nyingi muno o twetano no tugugwita nyingi nayo thio ugituthathauragira ugitwiraga na gukumanagia na haha o niguo uguo kurathie na ntocokia ngatho thank you bwana muno asante sana tumana wakiri Paul wa thutha ni wakiri na muno wigie maundu ma gigativa o agitutariria makinya maria magiro no korwo magikinywo makinya maya turamariria tondu ni makoretwo makirehe gucanio na gahe nyingi kuri aya cira uragithire uria marakiendaga na kuri aria cira urathire uria matarenda ithwe wira witu thiini wa tabarira ya Ndurumeni ni gutigirira no ataririo wega na kinyi uria maundu mahana tago Michael Jenga ni ngatho nyingi muno ni guikarania na ithu ndikuongerera kana dute murarie thayo rucio mugiukira guthie mawira-ini manyu mungirorima gukumia na kia Jehova Ngai amurathime.